Na hiyo ndio tabia chake chidwe. Ate Zakayo, arauire ni akenagira Zakayo. Mundu akwira urare hiyo mugate, mugate okongererwo johie kagoithio. Na turero ate turabaterio mugate tutikari ato ni tukuru ara diabetes. Tutire na madha maige, na tuina atogoria aito area madhuretuo. Na tuina atogoria aito area matadhuretuo na neinyue inyue todo tigane kura yaku. Mwodo dagero kama bere ya yaku. Na dana dhuro. Na kutire kedo kia wata, takuhea tu ara maika kia kura gedeo. Ha. Kedia kwa bia uchamuka. No tuina MPs. Aku maru gogoru ito, ruwa kirema, mariha, rugamai, mwechi. Kumadhiri kariyo ya igira, toki ugato nagerwa deputy president moge koyo, iya wakua atoro wagirire. Managers, aparastato, board members, aduwalea mego ko igoro, igoro, igoro. Ado 272, age koyo, aku mamero, goka ginyagoko kia bugodi ginyanyadarwa. Nagotire modo waragia, gazette notice eruta goa, Moge koyo akafuta nerio na mokare jini, akafuta nerio na mubaruya. Gazette notice ya kofuta modo bodi, yare kia korutuo. Eka rutuo gazette notice ege mothe nyoyoge. Ega sokia mokare jini, ega sokia mubaruya, moge koyo akari ya mosi. Modo kwa da kodora igotini ya roke rosio. Neka marute la listi ya do magana mere ma 72. Are mafuta tuwa wera thirikari ineno. Number two, maraile makenya dekira message. Makenya dageria gwe ate doka goko ne meko nyigata kiama. Mere imanyi gata rosio, rosio manyi gata. Kesho wanifukuze kwa hiyo chama. Viena bere kanadige. Viena bere. Kereriai mudenya waira adoya maroiga atirire ni amwe aria mafutirwo wira hari acio ndiroiga list ya ando acio ndiroiga ni aya na ni aike meguko mafutirwo wira gutire hede tungitweka ni uguo gutire hede tungitweka thirikari ino ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47% No kwa kinya ni mawira ma parastato, mawira masio ma mabodi, wira wito ni kuingatwo gugathinikirwa andu na share yito ni yare nene. Tupatiwe haki yetu. Muthenya waira na muthikereria please. Muthenya waira. Ndirareheirwo list ya andu igana ria 17. Aku makianda kia nyama kima na gikomba na cross road kuria kwendagio maratathi. Andu aria masuspendeirwo pini ciao ni tondu ni maremetwo ni kuriha igoti riria ricoketio na thutha miaka itatu mithiru makerwo gutire mundu ungirihwo kindu tondu pini wekira mitambo-ini ya KRA ni suspended uguo ni kuonania biashara icio ciothe ni hinge irahingwo kuri na Gikuyu me mbunge irahingwo kuri a Gikuyu me thirikari-ini ndiroigire ou Deroigiri yo, finance bill ya 2024, ne ekuweire borita tha. Finance bill ya 2024, ya hetoka, Gikuyu, biashara ine, mwerifage ko inoka na muhige. No iti deko hetoka tuwe bugeo, dera hetoka tuwe bugeo, toko nyitana, na muwete kere to nyitane. Na muwete kere to nyitane. Na mogwa tekera to nyitane. Thikereria ya Gikuyu. Haha ni dakena he mwaria waria wa miru ahuti ohoro wa mira. Nduraga ndiraga ni kahwa na masani. Finance bill yo ya 2024. Nani yako na copy? Finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani? Neo proposal na niye ne demetho omete
Finance bill ino roiga atirere. Gari yothe ekuwaga masani, mera, kahoa, na cash crop shitota makadamia na mikorofia, nerere haga igoti. No gari yothe ekuwaga igwa, dekore ha igoti. Ogwa neguwa finance bill ino roiga, mogedoma section ya exemption. Finance bill eo gado niyagiaga kwa liyakore ya buge, Ajubiere mwadhuri na matogoretio ni majorete leader. Wera waone cho nadhani. Wera waone kutugoso nadhani korea. Negatha marea kirea mareaga. Chene kwa dagosoki ya gado korea doa geku. Choma kati. Geku yodayo. Gwekoyo thayo anake na iretu maraiye magekirwo mbathi moke matuhure dahurira anake agithurai dahurira anake agithunguri dahurira ri muru damera anake damuthaitha mutigathie kuharagania mugambo wa mugikuyu ria ipia na muikare mesie mahurira irohe tondu mutinoka Kesio na aide tuasio adeka aro iro agithurai agithunguri asio mekufangagwo tuko na bathi moke matuhure ngai amuthathime ni tondu ni muiguire mugambo wa maitu wanyu kiria musaragia ngai aromuhe mutige kuhuthirwo uru mawira maria mahingikete marohingoka nigetha mutige kuhuthirwo uru tucokei haha finance bill ino roiga atiriri Abai mokie hangi nikieni kioni yarewa hapi otike hangi ni adu alia Finance bill ino roiga atiriri Angikorwo urari haigoti riretwo ria income tax Income tax Ni mbeca iria ciothe uthukumaga mwaka Igoti riu niroiga Finance bill iroiga atiriri Angikorwo ndukinyitie 10% Na thirikari irenda 15 Onokorwo nduri na gia gutaxwo Nimego kuongerera 5% nigetha okinye gikiro kiria marenda. Finance bill ino roiga atiriri. Mundu wothe uraruta biashara ya ngiri magana matano guthi na milioni magana matano guthi na iguru ri. Aria maraka factories ciretwo cia EPZ ri. Aria maraka nyumba cia affordable housing ri. Gutire igoti maririhaga. Mundu wothe urahuthira biashara ya 500 million guthi na iguru. Amwadosho matinere haga igoti No we wa pro boxi We wa boda boda We wa kioski kamugate No muhakore ta igoti Ehe toke kanegwe Neko goa Reu dikere liai Inyo mwadhiri ajube anyu Mebugea 2022 to 2027 Mwena wera wa koruta Wakwera ajube anyu Totiadhulirwo tothie tukariaga irio Korea State House Twathulirwo tuikare buge turage watho toyo tumurwagirire Nasio nasio marabangira nigetha dikaragie Asio marabangira nigetha digokage ta guku nie dinoka guku tondu jetetwo nikioni na kiama giake Nimekuja hapa tondu demugiko Na mugikuyu ni urahatiriria na finance bill ino Na mugikuyu no muhaka ndimurwirire Tondu ndina thakame ya mugikuyu Wa muico Na haha ni ngwenda kwariria mother wa ngari my senior sister Uhuru wa Kenyatta niwe wina muthigi Na muthigi ti siasa Nikio athuri a kiama me guku Uhuru wa Kenyatta akaneana muthigi kuri mundu uri ugathie gwitia gitigia president wa bururi wa Kenya Muthigi wa Uhuru wa Kenyatta wari murathime na ndoguthahio mutaratarainiwa siasa Mundu gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo president Ruto mararia kimwe thagikeno Na moji guwe. Doiga trere.
Raila Odinga na prea kuga ne gweda one man, one shilling, one vote. Ekerwa thenye wana diko report. Maruwa makwa mahithiruwa ni majority reda Kimani Waishunwa. Rifoti ya nadiko eradeko negeza egaere Raila Odinga na siyamasi yake mawafisi mariamu kuwa na makegaya niyo in the next 2 months. No rifoti ya one man, one shilling, one vote. Ekerego Kalonzo Musyoka ake hore radhi monie. Sister, maruwa makuma kuga one man, one shilling, one vote. Mekerwa venye wana diko nenyo nete kopi. No majority leader, oriare we co-chair wana diko committee, niarega. Kwa wenyu wage koyo, murare yono wage koyo, aria muahe ile kura mekore ya buge. Remo zikerelie. Nadiko report ya hetoka, na neyo tukadhiye kuhetokia buge ya higoro. Neyo tukadhiye kuhetokia. Eko hetokia, Raila Odinga aheo dhirikari, aheo ministers yake, aheo besha yake, na inyuage koyo, motiguo o haria murare, haria haku hinyere liyo, todoto gawanyu, oko gayo, ni adua liage, na ni inyua igi. Reu doka kuhoya rotha kule community yage koyo. Viena bere na koro waka na adige. Viena bere na koro waka na agire. Nemoa herotha. Mutike inaro ebora yuga akahora modo ni woka muno. Na dosa. Kaige mwarimu. Kahora. Aya, hau nete ame nyara mwara igai. Asante sana. Gaya mwara adhime. Thank you. Buwana kioni. Makofi. Korona kuhote keke. Reke iripoti ya ya finance bill etike kutueka mwere meiguwa gira ma TV ine. Tote mwa meiguwa gira ma TV ine, oleora mwera amwera akuligana na olea reda mwiguwe. Etekira ikugi yage na mesemani yoteno meige, tuka heo idale mwa, tuka motare rio ya eroiga, negata mokame nyaga maodo marema mokoni. Asante mwere iruwe, thank you so much. Asante sana, na anewa ya uvi na bena u, na bare yo. Na report isho idho omu kabisa, we Virginia, warari, wajab, we Virginia. Munegea huwe, reke Virginia diyo kahora, iye, mrawa kana Virginia yu ni mumu hii, mutiakia diyo kahora. Haya, asanti sana. Tureda kuka, ikinyare geto iku aturi. Adhuria amagi ukaga ni moke ukai hari mwanake wali estate akoro ari tiare arekia thutha wao alie ndugwetwa Steven Kenywe alafu mheshimiwa Deri tuwe tiali ili tuweze ni ugwita wa genye uiteri badi na gwena maji haria. Where did you marry me? Where did you go to Kenya? Yeah.
ehigorerotonye egoko kwapare amobine kogeraira eraira tiaro ikonege akoyaka amaroro noro itimukirenya eyo ae egusone kososo usone kososo egoka mana diumeiria nekogeraira eraira tiaro ikonege akoyaka amaroro noro itimukirenya eyo ae Endainirangeroara Endainaroro nekuona nekugeraira Geraira Tiaro ikonege akweaka Omboruru noro itimo kerenya Eyo ae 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 Kugeraira Tiaro ikonege akweaka Omboruru noro itimo kerenya Eyo ae Kogeraira ziana ikona gea kweaka Amboruru noro itimo kerenya Eyo ae Ae eyo Eyo Aya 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 Ziana ikona gea kweaka Amboruru Madhati mega neji nomo inaginya gukie Nedona ni mwako inamwagaga Nehadu mwagaga hako inira Netoko waga mudhenya wako inatu Tuwabiriye gatene Ndilaho ya KCE Makuhehie muno todo na adu mabiriye kuno gamba kainuka Neguwa turi ikia matekete Kena kenya ne atwa yoe mudhenya Togo e mudhenya Ewe twaro kabango yae Nyari jiro ne Thank you, tafadhali kuehia imuno Nyubarai Daire ge Daire agatato Nye jetago washira wakiaro Demo idhige ni wabarea mahiria Likare ya maina Nekwe daga Tuhayo kie mono gwari odeto Ida totu Nekwe da tuikarewe Nyabe juge omuthi Omuthi nekike nokine na muno Lakini hizi itaduri tukwale tuotoe shirio kwa wake Na kwa dole makine newega Aduma agekira noma tuweke wega taduri Nekwe da tuge shigo shitu Nyabe juge Ithi tulero lero wageko yo Kule hili tuwana ni tieta adhuri tuwalogiru ono Todu gomishi ito hale hile Marari ala akalu mwono na hile Ithi ni tuwa kandirira Nafai nale oona kirea gieda huo nea guka na afafa Na magitara kame na magikuwa Tuwake na ya na kira beli ya goto nyari hila Nekwe da kwa bako ya na kido kimwe kila aliyo wa mudhegi ya tone idhuwa haya ni ya mudhegi nekweta kumwira mudhegi oyo muwanaga omu duwa ena wake mudhegi ni utagiro igogona na mudhegi nere ikiro mudhegi wanda maki walo ulele netuwana ile mudhuri yomwe na ni igogona le ekiro Na getumiki aneo Mudhigio shio niki Ono uwa kule elwate ni urugame O presidenti ti uwa Tutigikunde kere mudhigi ni uwa Mudhigi tunde ya naga Ni ulewe kiye lulili Noke hodhe la lulili Mudhulio weto Uhuru muigai wa Kenyatta Oinyue Nimuwa ni enegra nete Akieda aginya mudhigi kuhuwa ni udoanyu Ndeja toa nini Nilwa na idosito iladhi shiove Wele na idosi yake Na aleha adwa gea tuwekire ni agea giregi nyadhigari na ke Akirega akichoka kule idhwe Na akiugalo gamena idhwe Alareke ili ginyawetu wale pest Uhuru wa Kenyatta
Ithu haya tumuigite ta kiama gia thuri to ni muthuri onake. Twai na kiha kiingi muno na ndake na mucemari o muthi na uria mwari. Thuri wa Uhuru kwirutira uguo wothe. Agacoka akambiriria gutuonia njira. Turamunyarara ona utirenda kumuthikiriria turakararia muthigi. Rekei ndimwire. Muthigi ukararia ni undu munene muno ni kiona twi haha. Na ndaugire na kanua gake akuga kiu ngumwitagai ngumwitagiria no mukerira mwaregire BBI niyo ndiraigwa ithuothe tukirira muthuri ucio ndimuhe kaundu kamwe niye ni atukorire na ni undu wa BBI tu riria mundu etagwo Raila etikirie no amenyite mbaru agiuka agitwira ndeithiriria ini that raithie ruriri tondu nyamwe ni ngithie thuru andu aria ni ngiuma ni ngamenya andu akwa nda matiga handu wega na mwatuona ndongoretie twathie bodo twathire bodo ni getha tuhitukie na inyuĩ mwitikire BBI no gukimenya twakiria rogeri mwaugire nao mutikwenda na mutikwenda kumithikiriria umuthi kiriro kiria kiri guku kirima-ini gikoniĩ uhoro ucio na nĩngenaga nĩ kĩoni na matha na arĩa angĩ atĩ twageria kũrũa kĩoni athiĩ na mabiro board na gũkũ bara guothe ahuana ta mũgũrũki akĩmwĩra ũrĩa mũgwĩka mwarega rĩguo mũthĩ-rĩ twĩha nĩ waigua orĩndĩ arĩa twathaithĩte moke tũkorwo mwena itũ-rĩ mekũ nĩ na kũmarĩ rĩu thimatigĩthiĩte twaikaria ta thuri twĩhana na atĩrĩrĩ nĩ tuona tarĩ bota wanagĩrĩti wanĩ yacoka kuma rĩrĩa tũronire ng'ombe ikĩrĩithio na ndĩrenda kuga ng'ombe ciarĩithirio tũtoĩ ithuĩ ona kĩoni ndoĩ nĩ igũthiĩ kũrĩithio na nĩ wahau twĩra na atĩrĩrĩ ĩ rĩu-rĩ twatigwo ningĩ o ũrĩa kwarĩ nĩ mũratuonire na nĩ ngwenda gũtheria haha twauga tũthiĩ kũrĩ athoni aitũ tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ tũgatigwo twĩthiki kĩwanja turauga tũgũthiĩ tũkore athoni aitũ na rĩa mũiguaga tũkiuga acio nĩ athoni aitũ acio mũigua na akĩanda andũ acio maciarĩtwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wetagwo wa mũyũ harĩ irĩtu kenda mũiyũru a rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nĩho mũikamba umire aciarĩtwo nĩ wa mũyũ na kwoguo turauga tũngĩamba gũkinyĩra ũcio witũ-rĩ tũmĩrehe-rĩ twambĩrĩrie kwa tigatigwo tũrĩ ithuiki na twambĩrĩria kuga onake tũkwenda kũmwĩkĩra thĩinĩ wa gema nĩgetha na mwathiĩ mbunge mũkongerera kura icio na maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩre hinya nĩtwenda gũkora mũndũ ũngĩ twatukanire mũno wĩtagwo mũmathai haha andũ aingĩ mena thakama ya mathai tondũ rĩrĩa airĩtu aitũ matahirwo nĩtwaciaranire na tũgĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩthiĩ Narok ndũgĩcukana na gĩkũyũ mwĩtĩkĩrĩre nao tũikare nao twarie nĩgetha twatue gwĩkĩra na ũrugarĩ-rĩ tũmenye kũrĩa tũthiĩte nĩtwambĩrĩirie kwaria na athuri a gĩthi tondũ tũtingĩikara ta irimũ atĩ tũcũthagĩrĩria ũguo onao nĩgetha magathiĩ na kũu mũgĩthi angĩaria haha na ũrĩa waciugo irĩ ithatũ kana mũkuria andũ acio aitũ tũthiĩ tũmagĩre twambĩrĩrie kwaria tũkanatigwo rĩngĩ ũguo niĩ ndaugire ũndũ ũmwe na nĩngenete mũno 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 nĩ arahũria ndundu ĩno matha na kĩoni na aciari ake Ngai atũrehe mũrathimĩte tondũ haha heragwo kĩrĩngĩ nĩ kĩhotanaga andũ aya ona mokĩte haha-rĩ nĩo marĩ akararia arĩa aingĩ no ũrĩa monete rĩu twĩ hamwe na nĩngwenda kũmũthaitha mũno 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 ona inyuĩ mũndũ wothe ũrĩ unde na nĩ witũ tondũ me thĩna-inĩ mũtheri nĩtũramenya marĩte thĩna nĩ kwemwo mararemwo nĩ gũka mwamũkĩre ciana icio nĩ citũ tũtikarũe nao mũtigetĩkĩre tũrũe nao twake nyũmba ng'ima nĩnjuĩ ũmũthĩ kumanagia na ũmũthĩ nĩmamenya twacemania na nĩnjuĩ aingĩ nĩmakwambĩrĩria gũtwetha ĩtĩkĩrai ona prodigal son ndakĩoirwo mũreke tuoe ciana icio citũ tũthiĩ rũgendo nĩngwendaga kuga ũndũ ũngĩ haha kondũ ũgomĩte haha tũrĩ athuri na atumia tũtarĩ na ciana ũngiuma wĩra wa burĩ mũno ithuĩ haha tũikarĩte ta athuri ona hĩndĩ itũ ya gũthiĩ akorwo nĩ mĩaka tũtigarĩtie mĩingĩ
ithwe jiarwa citu no mwaka taruri tucinyitirire uhoro cio wa gwitagwo maritwa ma gucinina twina iritwa ingi muno matare na thuri mworagirwo o tukirite ritwa riu ni rirarehirwo na ni mwondigo ya twaregire nario faina twarekirie kunyitirwo cucu na maitu twikaga mawoya ma mwico wa mwaka gucokeria mwene nyaga ngaro mwaka wa lasti yatutiakire na aria mathukirie ni aitu anake itu mathiä nyeri tondå moyo nä twathiä mahoya nginya ngari ciao cia matatå iratå rire borithi nginya rä a twarutire bunjo arä a maugaga nä magwä kä ra andå mbeca må hukori marambä ria gå ciruta nä ndä enda mwä re na å horo å yå må tikone tarä å horo wa ithako å yå rå kitå ha na må ndå å reciria nä å horo wa ithako eherere barabara ä no tondå nä kå må hå ra no nyende mwanake na må irä tu må rå game harä a må rä må ndå othe mwanake na må irä tu anake othe na irä tu aya mangä thira aya må menye gå tirä gä kå yå aya no mwaka ciana ici ithome na ithomithie ciana ciao mwenda rå rä rwa gä kå yå rå korwo rwä ho anake rå gamai må rä nyuiki å må thä ndä må keni twano ndereragwo hwaä atä anake itå nä marenda kå hå thä rwo moke mathå kie må cemanio wa rå rä rä rwaho ndä må ria atä rä rä anake nä å rä kå rarä a kana akona nä agaciara na thomithie kanake nä getha gå kä å thå kie må cemanio witå rä nä å gå korwo agä thå kä rio må cemanio kana nä waku gå korwo å gä thå kia mwanake gwagä rwo ngemi ithano rå kä mi rwa gatano rä gwa camba na ti å camba wa kwendia rå rä rä nä å camba wa kå gitä ra rå rä rä koguo kumanagia na å må thä må ndå må gå kore wera akä enda gå thaka na rå rä rä mwerera atumia nä gwenda kå mwä ra å ndå mwe tondå no twaigu ire kä ha må no na nä wega gä kä å guo na gå kä tuge twonire atumia na marauga nä atongoria maugire ciana citå mbu mbu nä kå roga mwana mbu nä kå roga mwana na gä korwo ira wa mawe nä å ciaraga rä na nä å igu ruo rwa mwana rä no å gire mwana waku mbu na å ramå gä ra mbu na nginya amwe makauga moragwo tå kona makä uga å guo ciana citå ciåragwo akei tå mohere na tå mere meciirie må no ngai wa mwoya må rathimo asandi sana mahå rä ra irå hä marå hera irå hä magä thiä maruta ina karå ä po na harä coro rahurwo nä åguo nä må ndå ä na mä ruke mä ingä bi atä hahårwo rwä mbo mbere ya coro gä kä atä na andå marå game coro ndå huagwo andå maikarä te the nä guo nderwo rwä mbo rä u na andå othe må kä re må rå game må rå game ona arä a marä
Choro turahuha tukuhuha ni ndo wa mushamani yoyo tondu mushamani yoyo urari party ya mahoya maruriri igogona ria biririe mweri 21 ria kunyitithania ruriri riekirwo ni athuri agikuyu na mahoya mekirwo ni kanitha mweri 27 na ni wale mugambo wa ngai ruriri rushamanie na rushire na rware kia gushira maria mothe mugushira ngai ni akumuigua na ni akumuhingeria wedi wanyu akaiga muiguane tukihua coro yo ngai ukinyere andu othe aruriri rwagikuwebu na miru kuria wothe methe ngima ngai nigetha magie na uiguano na kunyitana na ngai ukauga tweka uguo uthamaki waku ni ukwihanda gikuyo-ini na ni ugutucokeria uthamaki tukuhuha coro maita 12 erekenda muihuru ya mugikuyu na tuongerere mwebu na tuongerere mumiru tondu turi a nyina umwe Makofi, makofi, makofi. Asanteni sana. Nituwashio kiagadho. Ni udu ohorojo. Tuero dhai. Adhuri dhai. Adhuri dhai. Atumia dhayo. Atumia dhayo. Asante sana. Tieda guita mudu itago deitu mureithi. Nua togo liyo ni mudu guituo. Martin Luther King uka uri nanduka ora no kuya guo koiguru uko haha uri oere guo koiguru haha hari mundu ngiguera guo koiguru haha uri rugamagira real estate uka haho nawe no kuya iguru dikumunagira gikero Martin Luther King ni achara giageti kya ubuge kuria mwena wa tetu bigieni makofi rugama ateni guoneka no chio na kemuthuri uyu ni mahinyiririo muno ni maundu ma real estate Niguo wete kirio kuruta kwa idara ya biashara ya real estate mali kwa yoko iga chigi milioni 500 uhoro wa kwedia muunda ni kunino ranino nijue ni marenda kwaria mathatu tienamo twinamo ye wakiri gichuke onake ukorugame wakiri gichuke onake uyu eh ndu kwaria please wakiri gichuke aha nake wetago kimani kimani nake arauga no karuta ichungwa kuria murire irwe ndigwete kira kunengera na microphone na nijo ndiritwa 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 tukana ugwitana ugwita uyu nake ta uri bali au mete nyandarwa wakiri joywa ito wa mwechimwa twina mwechimwa maje ndio kana athire mwechimwa maje akore twa iturwirira muno kuria mwena wa Kajiado ni muwe uria Kajiado eri counties iria tutaraga chiri na uingi wa andu akuma gikuyu ebu na miru Kajiado ni imwe akoretwo kuu ari mubunge na ni aracaragia giti kia deputy governor mai na kidienye na no sawa sawa na ni ndona kari ithi chairman witu kuu ya Meru bwana deri tu itikana muikare ithi tu mahuri ya iroi ni gutia mathaa maya tuthire na mona mbere ati onake iyo nake ni acaragia giti okiuge ichungwa kuria gikuyu ni andu anyina omwacio ichungwa ndangiri cha erekeirwo ni arumeta aya Ali do dawo tunyarira na jeo mwechimwa deri tumurithi gavana kutoka Raikipia niyo maru araga hwai ni ndo akuri amugate makarwara diabetes ni ikangye kiju yake koyo na ikana nyuma ni koi kuma na kwa ni kwa ni le mato ni kwa ni magulu ni koi yake koyo ni sokya barangiyo na tunyo na rodayo moyo ni to maoya Aya He Miru Ebu Nagikuyu Muriaro Muga Muga Kaire
Nikohoro. Nikohoro. Tagenye ishiare la inyugwa. Asanti sana. Uto wikogwe. Nigo tukire. Yes? Na maudumarea guwele tuwa nikamete dabariri gogona jariyeri mauduma ekonomi. Kwa jona ni mari tiyo ni wami ushoba. Magasho kama kari yo ni mweshimuwa mwago. Kwa ungo kukwe hiya muno. Nye gau. Nye gau. Jokere ujete. SG na mweshimuwa Martha. Hake koko hari mwodo hii hitoto. Ni magwe kate. Ni maa hata kukimwe kamuanya. Kana kamweke. Na recognize deputy chair wake ama kia waipa mutiki muhurea wakanyi nare wuku. So gwere roja li siya economy yuma na gwe tigera todoto webothi siya economy tikora gwe shama ta siya siyasa ya kwa gwe mwoko kede idhere liyae damu hea bothi ili muka hura ke muka hura ruhi ati kwa kuri na nyabere liya na kumurate liri sorry gire na ahoma Gweshiria jiwe kana nenda bari ndirathiete na guku Malawi ka ni ate kana ne Hawaii kundu ndirathiete debate ya mauduma ma magoti leo ndirashamania na anake amwe no rioki he andu aitu rotoreko kenyorori irumi umwaroi gathereri Weo kekoro wani urano giyo na igoti ya mitokari. Uwe giyo mshie. Na ukenyoro itake unege ya kei. Na niguwa tuwe tuguma na giya. Keguro agedha bia. Agedha agedha. Agadhiye sako. Agatomana Dubai ya kagura agatoka. Na akare haigoti. Rea VAT na import tax. Urake muru maniki. Toke kuirati. Neturaigua. Utuhatele hiliyeri. Weza kayo. Na muteteri wa Zakayo hizi ndo wagereere kwito thikereria kana tukimathuguraga agweka atia magereere kwotothikereria ni magereere kwotothikereria gweda tukimere atiriri na kayuka nene murega kiirwo ri ndareha yake 2027 ino iro na mugire you are there we are there na magitumurikia ri ndo na ndo tuhanyukio horocio Maino ke tende. Eto adu tende tende. Gaja hichie ke atea. Gaja hivide. Pointi. Itha totu. Le uwe. Mahuruli marea matuari dha giona jiraji. Jagari. Igoti. Torea kuhatere liya. Murehi. Wakangara. Kwa giri ili atereri. Lele okuwa na huruli ulezeri. Ukanyihia magoti nigetha bururi weke atia ukire kaija bayishita gomete ka niki kana no gutumego uguo sikona ta ngai witu atagatu onekanira kori atire sikauga ocio ate sia murora inywiri ni muraro ara muno diabetes ate tondo ni murari ake I mean, honestly, have a tawa kotoruma. Neare. Oshio shika ugathiri. Ati tawadunishio na gata mulebi yale. Ere lia utumira kamuguri, utuma tuthedi. Kuri mukuru. Kana mwari wa maituguo, kana your brother. Viyashara inishi ito. Maka uwehe, muogarela igo? Igo oti. Manaki ugathiri leo. Maragu oguo that you must sacrifice. Kwaja inyu ya adu Meru, Ebu, na Gikuyu. That you must sacrifice. U sacrifice yure hai goti nena nene. Negeza. Vigira wa iregi nore yoge nore yogele. Sidiye shigado odekuwa na ya korangi. Nere ogu we. Mogelele goti that you must sacrifice. Ure hai goti nena nene rea mugate. Ati nigeza adu wale amare zirika alili makona mitoka mine na nene shidwe ugayo guwa shidwe ugayo guwa shidwe ugayo guwa shidwe
shidwe nie ndire ndona andu kuruo ni mitugo na jireyo to ginyagi ohenie maituguo honestly ono ngitumwo nu to ginyagi ohenie mwari wa nyukwa to ginyagia ohenie thoguo na ndake nio ni wa mucoba kuga atiri turetikania na uhorojio ewe negweda mukijitikirie jeji ohani ni makwa ni darekia bai muhurira ruhi na ndambu ra dina kihuti nikio ndingihota gutindika muno mujitikirie gete hey, tene hindi yake makiguru hindi watu ikete haya kedie guthie naku jete mheshimiwa madha wagare atwarie DJ kai gwathiate haha turetiho tuthiaga haha turetiho idwe twambetie neguthie turathie ginya tokinyore angaya Asanteni sana mayane marurume mairathimo kurae bakube ngemwareria na gegecugu murega gikuyu embu na meru murega rengi muyaro mugeni asanteni sana umuthe ni muthenya wa bata na nditena mbereria na ngwaria na miario mikube muno moje tekerie jete andu ere athatu mekwagirirwa nigwitwa no andu meinge ba muno ribathi nyita ugeithania na ndukarikie ndagika thank you muno magatha ya ruriri ni uguo mwaigua jetagwo gicuke wa ribathi na ndi wa kidi na tondu wa kidi aragia na points gwenda kwaria na point juge uyu wa mbere ndirari umwe wa aria maratabanithia mugamono uyu twina atongoria ngi meguku keri he kaundu ndaigua gatanario getagwo ga gikuo ni tugakua inyuothe ngwenda kumumenyithia ni mugakua mutaithitie ruriri kana mutateithitie ruriri no nguona ari wega mukue mutaithitie ki mukue mutaithitie ki njoke ndambure mutongoria gwitwo kibe ni oigire wakiri kibe oigire turwe na ukombo na kuhinyiririo nie nguongerera njuge turwe na indo icio cierĩ uria kristo marwaga na shaitani wa gatatu naguo mwico ngwenda kuga njitikiria thambure andu eri tu Mr. Gicuru umite na ikuru ni mutongoria mwega muno ndi na my former deputy governor wa ithaka wa mwangi haha ni tumwonete haha na ni njuĩ mwĩ karibu muno njoke ndimwĩre tondu uguo turatongoririe kigomano giki gikite utigwo mwisho wa movement ino
movement ye do emuo na nitukumitwarithia na mbere ngai wa mwa amurathime asanti nitwetekeria gicuke more than 90 seconds now 90 seconds Vege muno mheshimiwa Murieha. Murieha wege. Nijita odogo wa genye na niyo nani deo wa akiri na danatuweka motogori ya waruti ya wera. Na gweda kuluga. Aruti ya wera zakaya wa rama hemo shala ya giri komi. Ako ya giri moho waja. Uyo na malori ya terere. Onatika famage kioya ili ya zakaya wa roya. Weatiko ona ishige. Zakaya totige tekelia. Atego watu ekaga. Eda pesa siya kukura fataraiza fake ala kukura pesa lipi ya aruti ya wera Eda pesa siya kukanyo basi ya magotondi ala ya pesa siya aruti ya wera Kaeza kaya tuwe kilo modoro meko kila haro meare agi Kaya ruwe tenazo na hivyo toka ruwa nato hiyo Neto kuwanana na modoro meosyo Neto mwela Tortira moti ya na tutapampana na yeye Kaya mwazi manato kukura otoe kuomono asanti sana Thank you Bwana Garoya, and next you'll be Professor Naituli. Yobadai, yobadai. Yenye mete Naikuru, daruga mete sene tako, na nao kwadera aruga ma. Matupe maria mara akomere ilio, ni mara atorekire. Na mara atoreka, mara atorekire nyoka. Nari unyokieno no kinya tomi urage. Nyokieno no kinya eki yatea. Nyokieno no kinya ekwe. Reu madhina maria mea, madhiri kareno ni maige. Muno. Kumaka hoa ginya ke koko toro gaterere Othe nime ya koinoka kufa dereva Kufa makanga kufa dereva Kufa makanga Asanti Mungai standing MP kiambaa karibia Adhuri thai Tumia thayo Nii itakwa itaka wa mwagi Nyumete nyandarawa Nekwe tode mutogori ya ku nyandarawa Ona kenagohu Tuna baba yao ni doka tu kuhayana kioke advice to neginye tige kiroki utamu nota time wa hurulio heshi woshi ya rio ni mweshimua uyo wa starehe oko ni mwadhi kire liya wega piyo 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 shi woshi ya mwana keoshio uyo waiti toko ni mwadhi kire liya wega shi woshi ya mwana keoyo uyo nuwewe na adomere liya gai uyo Timodo wa kawaida Todo no kinya tumenye hali ya tuwale ire negeza tuwate kolektifaye Tuwale ire hali ya tuwale ilege zura no ine Tutale na mutogori ya Ogie dage teke ukenene Agree to finish Tutale na mutogori ya dage teke ukene Agree to finish Rewa kone tuwa kweta kuzina tu ziwega Mala Tuwa mwapu tuwa petu Takucheze tuweze mudure ya Ukane omuthegi wage tikia president negeva tuhote kuchabia goma tukiugaga kwe kundu kwa kwa Jesu kwe mundu ithu to ndukichabia goma utekugathereria Jesu na Ngai wa mwa murathime asanti sana kumare have a minute na nijerie 2 minutes Ngai ni mwega na hithe ciothe nyumba thai kirima thai ngetomo Ngai wa karumbe kuma kuria kiamba Na todo na idhue, kagega 001 gathure iruo gwito. Tuhetete, tukauga. Na o ginyaga thie mosie. Na kagethie mosie ri. Ginyamune na wako ri. Tutiramu tigia. Hamwe nyoba. Asanti sana. Na gashake gashini uwe hapa mara moja. Tumalize. Obadaya kuma bahati na ikuru darugamete MP gero step down niodo wa gutigira mudu gwitwa mrembo na kazi no athiri akinyita na andu amwe na uria no ajubiri ni mwe wito no athiri mwe na uriku ndina kioria giakwa ni kioria ndekia I yield my time to honorable kioria ni riri ari amara atwedia mwe na uria ri tumeke atia tum aishongwa amrembo na kazi na ari yake tumeke atia Eh hari amana hato nyitira ta mutumia wito wako kukiabu Wa mwoshoba Asanti Asanti sana Lekia imoga idio ni mwanake wa madhare Mumenyo na madhare goku Dhai kekoki uge Dhai matikari majirogi Lekene mwuri rikani ya 208 Mwahoretua Mwakehorua Mwakarira Mutumia mwakeo kelia Eta kwa wakari Eta kwa
Martha wakarua mukimwita Martha niki ni njamba etiguo etiguo mwamwitire Martha niki ni njamba etiguo riu kiretera kumwira muthi nyumite Mathare na nitwikite Martha mano maingi muno na thuri ni mwaria na mwaria wega na waititu na inyu yothe na ni mwengi ona wanguku twaria na inyu saba saba inyu yothe asante ga mam leke demere thotu ari na Mathare inyuwe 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 Tomero Totikodori Murege. Okay, Asanti, Asanti Sana, Totikodori Murege, Asanti Sana to Memory. Totigoka Rege, Natuka Muria, Yakana, ma'am. Tuora, Tuora, Tuoka Yakana, Totikodori Mo, Utunia Jira. Asanti Sana. Warembo High, Warembo High, Wanaumeria, Wanaumeria. Wa mama mwa wa mama mwa Jesu mweku Jesu mweku nimugwetekira kwendia rurire ringi nimugwetekira kwendia rurire ringi ai mutigingire mbare no asiari mego kithikitha katwe guku kweri meko thikitha katwe guku Jesu ba marito njeta kwa basirio kuma kirinyaga ngai amurathime Asante okay eterai Professor, nedeiga professor aruga mete muno reki acio makinya thutha meterere. Anto beto ba kere mara mueni. No menyani. Anto enanto ba inge ba kuma meru njurincheke rea. Ah na wendo njurincheke. Akoro ba njurincheke ro ameni kenda to poke dia. Baringe rende iruwe. Asante sana. Bonka wa keatho. Kekubua niona tuwete kiri tuwebelete barabara ne na tuwete rio chokago barabara tuwete kiri kuungania muji wetu kuungania kiri mara kenda tumenya wita dhia ipo boya na ntupakwea asanti sana tumeanza barabara and barabara itatupeleka mali tunaenda asanteni sana Geithania nduthu dagika nyumba thayo thayo nyumba twauga nie ndare ngeithi cia andu athubukia njetagwo mbogo wa mbogorime ndarĩ kandidate wa Jubilee MCA na tũrĩ tũrauma hau ithuĩ tũrĩ o Jubilee na andu athubukia nĩ matũma na ngeithi na ndamatũmĩra mtandao-inĩ na mauga ũmũthĩ maũndũ marĩa twahĩtũkia nĩ mega mauga guoya ũtũũragia mũciĩ na kĩ Asanti sana. Mugaithio rĩu nĩ mheshimiwa Dubai kutoka kule Tigania. Mbeta wapita Dubai kuma Meru County Tigania West. Inkuwira anto pa Mount Kenya tuwatanire tulitanire nguwe pamoja. Noka ile la mchama nyo baba kuwa you take taxi indini anto ba within Mount Kenya. Utia antoba ngogo ona lakiru wana mantou wakuma kaunti inge. Itu kuwa ukona antu ibakuretera rajia fatalize nzoku. Ukona fatalize nzoku tukezi rato tena production na 90% ya antu. Wa Kenya ndo 1.4 million ba dependa na agriculture na agriculture voka ndio onde ndukire thirikari ni gwiri kuilela Paratete fake fertilizer because you are destroying the economy ya 90% of the population of Kenya.
Gitio na mwitikire. O kuigweta ritwa na kuriori na chigo ithano tondu wi mutongoria ndukuri kwaya gutinde kwa muno. Ono ne aita kwa Agnes no AJAABU. Uyu nake no AJAABU etagwo kiura no nwana dahana kiura. Sawa sawa. Na kio ndu ruso wajiko kiabu ne twagweta uthis wen okurigia kwaria tafadhali. 30 seconds each. Neguo. 30 seconds each. Tupiria. Thayo. Andu akia bumwe thayo. Ona nie ndi thayo. Ndake na muno ni muthenya wa umuthe. Uri otongoretio ni mweshimiwa ito Jeremia Kioni. Na atongoria yangi othe Martha Karua. Jitagwa wajiko wa Gicana. Ni nie nominated MCA Kiabu County. Kaya murathimi. Tothie AJAABU. Mwathani agoswe. Nina mukethia mwega. Mwega renge. Mwakenu. Uhuru no asiarire AJAABU. Na mwere tuakenu orakura. Na mwegwa Uhuru no aoka AJAABU. Mumenyage ainaweka. Ainaweka ro. Tuwe tonyitirire takia mawega fio AJAABU. Na tora. Lawyers waba ingi. Lawyers waba ingi. Mugambo wa kirima urikire ungiuga mbuiki no wage kuigua ni arame murimo ria no gicagi kigima kingiuga mbuki the mate kuigua kirima kigima kingiuga mbu niwe kirima kimwe tokiuma aba tuge twebetete ate kirima ni kimwe na mugambo na tobingore murango we otakinyete ugakora murango we mweke atia. Na we murakaranetie na muro anyukwe na ni we gitumi etikira kuthi kuboya mubera we murakaranetie na mwaro anyukwe na ni we gitumi etikira kuboya mubera ona korwa we siasa ni murengo ungi ni ndu ingituma ogwakia ukarumaga mundu uri ungi ni ndu ingituma we etikira kubutherwa kuthi kuthukiro cia mundu uri ungi ndimwire thirikari yumbagwa neguo erogamerere haki cia andu othe te haki cia mundu mwe haki cia andu othe na haki ile anene muno ni ya muoyo muoyo wa mundu owothe ni indo ciake tondu tangikorwo ni indo iragutungata muoyo ucio tingibota gukorwo bo kwoguo undu uria munene ni muoyo wa mundu ni indo ciake no gukorwo riria kwa mbaro wa Kenyatta kwa tharikirwe wewe siririe isu nende to cia tongoria reke matwarane no gukora wewe siririe itegukonie inario riria mugunda wa dabibi we na ndu ngiri na ngiri urathalikirwe na ni andu matena binyore siririe atia waga kurugamirira ma umenyage onawe no urikinyirwa ni mathina ndiroria atiriri tonyitanire tugi atiriri wabutia omwe wito wabutia kirema giki othe ate wabutia omwe wito wabutia kirema giothe nawe murwa meito mwarwa meito tiga gutweka mwendia wa ruriri utwekaga ni we ureseragua uthiyo gathukie kwa murwa nyuko kana kwa mwarwa nyukwe ndugatweke ni we uri kunyanagira mundu wa kirema kwa kumagia omothe twetekanirie turiruga magaba mwe na wabuti omwe wito wabuti akirema kio giothe ni twanyitanira kwa gwonge korwa rato magwa ndaguthaitha kuma omothe tiga gweka atia gutirama kania we mwe no riku wona twareterwa igotire bana tare ya mukoroni ona worobo mbari cyanyu iro bandu bariku
thibitare idhokete na linda mama ekadhengua na nera atethagia atumia magithi kwibingura kwe mondo motigirire ona are mararia tosweku ona kwao gutena linda mama mutongoria ngiagira agagira akaguna bururi wo na mbeanaga ngerekano ya mwai wa kibaki re mwai wa kibaki ugire ciana singire thukuru gute mwana otane ingira thukuru kana weingirire agicokithwa bururi wothe no rire maundu mathuka mutongoria urabinyiriria andu toyo weku arabinyiriria nginyara mekwao kana ureciria kwao ni gwitonga theri andu no gukaya mareka atia tutiregete kuruta igoti turauga atiriri thirikari no nginya ikorwo na igoti niguo ithii na mbere no watho urauga kana principles cia igoti uthimire andu igoti ria mangibota kuriba no ndugathi kurute irio cia mwana thani-ini ati ni igoti niguo aria mwikuria iguru mwikarage maica ta makingi na kwini ati muriage mbia citu riria ciana citu irakua ni ng'aragu muriage mbia citu riria mwana agite cia kumutwara thukuru turauga atiriri buthira mbia wega tiga gutuongerera murigo ukibuthiraga mbeca citu withambage nacio ta mai twakwira atiriri tiga thabari nyingi itena njira akorwo urutagira kenya wira kibarua gi kenya gitena kuhura thi na twakwira ou ona acu andikite wira mere wira wi kenya utikuumarathi ona ng'endo cia guku bururi-ini nyibanyibia ati bandu ngithii na ngari no nginya mwingire ndege nigu turibe goro ucoke utwire gutina mbia cia kuriba arutani AJESS gutina mbia cia ndagitari na twaroria cai uria uranywa wa mwaka umwe no wigane kuriba ndagitari acu mathabu maku ni twarega nitwarega uburunji wa mbeca cia mwingi mutiarie cakayo igue kana ni farao kirikaniro kiandikitwe farao ni aregete na andu ma isiraeli umuthi kenya kwina farao turera farao atigana na andu a kirima na atigana na andu a kenya tutikwenda kuthumburwa tunganite abo umuthi niguo farao amenya atiriri tutina uru na mundu no ni twarega kunyamarua na akorwo ndoi gigicugu ndamwira na kithungu Kenyans are united to resist oppression ati kuratuika wakorwo wina ngari uribe mbeca akorwo ni urendia njui cia nguku uribe ndui igoti riu riatukia ria muthungu rietagwa poll tax no hard tax ati guti nyumba itaribaga ndui igoti umuthi uyu cakayo arenda gukuribia kindu kiothe ona ni mita agite ya kuthima rera riria mwathani ekite atia atubete muthenya uria ekuthondeka mita urikorwo ukirwo ati we ni uranywa rera ringi gukira andu aria angi no nginya tumwire enough is enough tucoke tumwire atiriri ndungithukia urimi witu na fertilizer fake ugitubeaga mbegu itaramenyeka kuria ciumite ini mwe ni ingiririe GMO Kenya ngwenda gukumuthomithia banini ati ungibanda GMO gwaku umuthi mugunda waku utikabandika mbegu cia kindu ire ringi ati urithiaga ndukani uria ukethaga ugatigia cia kubanda uriganirwe ucoke umenye ni imba waku rububo rwa bura mimera yake mwena waku mugunda waku wa neighbor na uo tuweke GMO GMO diaga up to 60 kilometers kwa mundu mwena wa bande athokie county ngima na athokie neighboring county ne twanyitanira maundu aya tukwenda tumarie tutemarekirie guku ne tukuthi o county twebange na tuo umago huko muthi munyitane o county
ithondeke mutaratara wayo nitugukora tukiaria ni inywe twibange twibamwe na nigutubote kurora maundu meito morimi tubote kurora maundu meito mabiashara tubote gutindika kana kuregana na egoti tutangibota kuriba na kwanja ndirera sakayo icio nyumba cia affordable housing ya uraka na migunda ya thirikari tondu te ya kugura andu ari othe marathambirwe ni maiba mwene indo cia umabe affordable housing na turenda mabewe matekuriba na magieterera wecirie kuri ukumamekarage magieterera nyumba cieke atia na gute county tena nyumba icu ndugucoka kwiburaga mbia citu tutekwaria katiba ni tubete rutha rwa kugura tukwenda thirikari kana bururi wa Kenya weke atia utongorue andu itu ndiwe kana ni mwigwe murithi akiaria murithi ndiri twatwiraga na ni uboro wa matondu de mon figures economy ya Mount Kenya kuma ngongu nginya kare matura economy itu nenene gukira turi atongu gukira mabururi 34 ma Africa na niwe Africa ye mabururi 53 tongi karathe na talam eito o county no igie na mubango wa gutethia ciana citu irite na mawira wa kwetha value addition ingitubea mawira andu eito tutereto ratuboyaga ni ndu ikure turi tunyitanire twina professionals economists tamure ithina are ange mange tutethia mwena wa watho ni muonire jamba cia ruriri na kwena inge nyingi gatagati kanyu gute mwena tutena andu a gututethia ene mumanyete ciana iriragire i theine wa o levels ni muramenya nyingi ciumete Mount Kenya mure mwagwa kigeranio na njira teo tutiwe kurekira rugirwa no ni tugwitethia twina professionals ingethi macukuru kwariria ciana citu mabote gweka atia kwambatiria grade ciao na kurora kana bio bio grade ciao ni raroreto na njira ire yagirire andu aitu umuthi tutibota kwandika mathina mothe tukire kwamba kiondo tume kiige wega kirima kiige wega na mugambo wa kirima weke atia weiguike ni twanyitanira uguo andu aitu katiba ni twitikiritie kuregana na maundu aria tutarenda ni twitikiritie kuruta mugambo ni twitikiritie ona gweka boycott ona ya kuribe goti ni twitikiritie ona kuthinja demonstrations ni twitikiritie gwekire irore ina wingi wandu wa kuonania ni twaregana tutekuga maundu aria tugweka muthenya wa umuthi no twoka tukiaranirya ni inywe mwibaririe gutwira maundu bara mukwenda twambiririe akorwa firauni ni ekuigua etikirie kurekereria andu anga imetware tutina uru nake no akorwa de kuigua ni ithwe nake iyo ni ndumiriri na ni tukwenda one vote one man one vote one shilling na njirangu bene kuga atiriri ria kwina constituency irathura mubunge na kure itakinyete ya ngiri 20 na constituency sito tuthuraga mubunge na bakube ngiri egana kana egana ria mirongo ne kuga mugambo wito na kitho ni watwekua kana na kithungu our voice is diluted katiba yugete atiriri tondu ndari bo tukimithondeka ati thutha wa miaka enana gukaga wa boundaries na commission yegerie kwiganania andu cikaro ciothe cia bunge kwiganania as nearly as possible kwoguo turuga atiriri ni bindi twathi kugaya boundaries turenda kuona ati population ya boundaries is as nearly equal as possible niguo mugambo witu wigikue turenda mbeca ikigawa igawe na wingi wa andu tondu wanengera constituency CDF kana county besha siathi kubuthirwa wane andu timiti kana eka cia migunda ni twanyitanira watu ba mbesa nini twi Mount Kenya urauga mwana wa Mount Kenya akue ni murimo agite ndawa
Watu babesa nini? Uruga mwana wa Mount Kenya daka adome. Kanabewe mbasa lea maganata. No. Mwana yongi ya kiriba giru wabisi yode. Neturamenya, weshi karosia bunge, kana county, itigetwe dhudha na maendeleo. Na netuwa menyagande tuweona tukithondeka constitution. Tukithondeka nyamweretwa equalization fund. Kana besa siya kwegananiya. Besa isu, nicho siya gerewa ni kuongererwa. Iga kire andu asuma barabara na madhibitari. Note kumekire na besa nyingi gotokira siya nasitu idarage yeturwa ni mere tuagete dawa. Reject any formula that does not prioritize population as a measure of sharing resources. But we also affirm that the equalization fund needs to be boosted for infrastructure in marginalized counties. Nangwere onagoko kuito mulima kwena marginalized counties. Onge bikieni, onge kora kodo, kubana, otako. Utoragweta. Kuogwa makemetara mamatale. Ongethi madhare dongete kia nyombe ilioro na kana mukuru kwa njenga. Kuogwa na Nairobi no marginalized. Netuwa nyita nera. Kila Mkenya apate haki yake. Na totike gotida katugetishwa. Ate wakabila. Ale angene marashe mania. Netuogo shono kakuga tole ya kirema. Adwaito na totegete kire kugayanua. Ono ongerega. Iduo the mona gotu banene. Tondu ona maretwa meito no mekete atia. Matikoranaga muge kwe muembu na meru. Ndeigirwa makiuga ati muge kwe uria muru muno ni mumeru. Tondu mumeru ararakara ni mwarekania. Kwoguo na matio ino mararirya moya andu amulima ni muge kwe no muthe turamera ni gikuyu embu na meru na mutharaka roba tondu mutharaka ni mumeru tharakanithi that is. Na turauga atiriri tukwenda riu tuambiririe gwithondeka nindakena ni athuri kuga ati ni marebariria kwararamia nyumba no yagema wega ni tuthitu seranitie na twaramite mwikamba ngiaria ni ukuigua ri areka atia arauga ucio ni watata ni moke ona ithu ni twamamukira kana muga atia ni twabea athuri ake amarotha mathiururuke na marie na thuria njuri njeke na meguku marie na thuria ngome makoro mebamwe mathi mararamie nyumba ya mundu wagema ni twetekaneria ando ito ndikwenda kumwikaria makiria ya ogwo ni twaria no mumenye tukite kunyitana to resist oppression na ni turamenya maundu ara maratuthenia ni marathenia mu Kenya ungi Neturamenya maundu ma agriculture maundu ma economy wagi wa mawera kubiana mawera na kimenyano na kiendano na muthutukanio kana niona kithungu discrimination nikiundu kironeka ate parastato ciothe anengerete andu makwao nitukumiriria kweli nitukumiriria no nginya tunyitane tubote kugambu Na tugambu tutikaga mundu wa gutwitika. Guoya tutingienderua. Koro turi andu akwenderua guoya umuthi gutingiena rimuru 3. Maranirire makageria kuga ni kanjitwe. Marendaga wewe tigire. Wecirie guka rimuru 3 no undu mwana ku na kwegaira andu aku tondu ni gugakorwa mbara. Nimerwa ni twiathite na kuma umuthi twauga guti mundu wagema ugokirira uri ungi. Nemathi magaceria andu angi akuruithia no ithwe ni twaraga gweka atia kuruithio wewe nja ureciria ati nawe no uke kuthukia nyumba yanyu uririkanage dagika ya muico bwae ni gwatuka gutika ihwa toe kwao we okay inuka kutoru no kurituka eh etekera kuingira nyumba no ito ni nene niguo nawe umenyage wina muci kwanyu ngirekia jugio Tutire twasemania turi ithuothe andu agema ni tucemanagia andu anini anini no tutire twasemania kuma ithurano igithira
na kuma mathi kuthukia indo cia mbaro wa Kenyatta turenda kumwira atiriri mwai wa Kibaki ne atuonije tondu niwe ware wa mbere wa kuoya ushukani kuma kwe president we moyo atuonirie gutea president ura umagitene and it became a tradition in Kenya turenda gukwira na Thank you. Haya ni ndiredia microphone yenge niguo ndatwakinyi handu tukarenga. Secretary General wa MCAs othe thini wa Kenya ni wao twina ketago karaja. Na tondu ni aragia kaingi ukunyana ngutunya karatathi. Ngutunya maya dogeni na mani. Wa kaundu. Wa beda mugaithia ndu akai mwega. Number one, the new abuge, the moge koyo, etago keke kuma moro. The moge koka ti moge koyo. No lekira taxi kati o lekira. Number two, modo biasiaro goto, ke yara e modo yokuaga, etago muaura. Central Baki governor, etago kamauduge. Tia wa budgeti, etago de nyoro. AG, attorney general, etago moturi.
Wathie Chief Justice eta gwokome nige gogatie koyo. Wathie Chief of Defense urirathurirwo eta gwomureu kahareri. Wathie Majority Leader eta gwoichomwa. Wathie Deputy Minority Leader Senate eta gwokiroche. Wathie CS wa land. CS wa land eta gwo wahome tutire taito. Wathie mai eta gwo jerone wa ikuru. Wathie CS wa public works eta gwo Moses Kuria. Wathie case of governor eta gwo wa igoro. Wathie senior waka kirigasha eta gwo linturi. Wathie investment and trade eta gwo Rebecca Miano. Wathie interior eta gwo Kidiki. Mundu uria wothe umanyitereire ne deputy president wa bururi uyu Rigiji. Turie na mutwei kana tutire ithue no tuikare thi tuhitukie mbia tutige guthina kana tutingihitukia riu kionithikereria nie ngurikia na kuga u gutire kindu kiuru torimu wa gwitua gutire kindu kiuru torimu wake ithue na ithue na mbia na ithue na bururi kuoguo kiria twagereirwo ni gwika bwana kioni andu ayo the ndagweta haha mwaikare thi mubange mbia tondu tutingikorwo ni ithue turaciarithia na ni ithue turathie mwaikare ta kanyoni kwoguo nie kiria ngurikia na kio bwana kioni andu aya othe metwo na merwo ruriri rwina thina nie njokire nie ndi wa yudie njokire guthikereria nigetha uria gukwirwo ndwarire thirikari tondu nie ndi wa thirikari aya ni tukwa riu rugama ihani ni hanini tuleche na bibi na bibi na ipende politana ngera miyaga tukete rugendo wito wani rwega kwethie na tukichoka rugendo wito wani rwega kwethie na tukichoka wani sinde madena ngale kunjama romeke gagasia tia ngira Niturakena haya, asante sana. Thank you so much. Niturakena muno ageni othe magiuka. Tondu turenda gukorwo turi nyumba imwe tuchire kindu ki kiraithe karaithe na twachokia gatho gwichiria no amuchoba woka muhurira iruhi. Asante sana. Asante sana. Ikarathi haya sawa sawa ikarathi gutire mundu thakuigua gutire mundu tuthikiririe muheshimiwa witagwo Jane na nindirenda munyite haha ndeto okorwo kuri mundu njamba gatagatiinĩ gaitũ okorwo kuri mutumia urutete wĩra tutoĩ tie na maria ndoigite na kinjira cokia ruwi mukaro na nikio ndi guku maria jaragia makunyereria mugikuyu atigirwo ndi wikuke ngiyitwo guo kwa muheshimiwa mwago na muheshimiwa mweje na turugamite na tukoiga tutikwenderio guoya na kuu ndi ndathurirwo ni andu a githunguri githunguri hoi githunguri hoi ndenda twarirwo ni andu a githunguri ngũikara kũu ngũmera ndĩ kũu menda kũndĩa mandĩe tondũ wona ndoima kũu gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo akĩmenya ũrĩa marabanga na ndikũmetĩkĩria mahutia indo cia mũgĩkũyũ thikĩrĩriai na kĩoni ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe thikĩrĩriai njarie njarie gĩkũyũ
thirikari ile twathurire twamethurire kwa kupenda kwetu na raha zetu tondo na ithuo twamethurire tutekuringiririo nie ni ndamethurire kuma thirikari iyo yaingira tukiuga tunengerwo deputy president mugikuyu iya wakwa aturwagirire mawera maragayanagwo ehau adwa itware twandikirwo ne uhuru wa kenya ta thirikari ni atene ando magana mere mirongo mugwanja na ere ni mafutetwa wera mawafisi maigoro igoro ndirari uhoro wa director wa parastato managers a parastato board members adwa re megoko igoro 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 ando 272 agekoro akuma meru guka ginya guko kiabu guthiginya nyandarwa na gutire mundu waragia gazette notice erutagwo mugikuyu akafutanirio na mukarejini akafutanirio na mubaruya gazette notice ya kufuta mundu bodi yarekia kurutwo ikarutwo gazette notice ege muthenyo yungi igacokia mukarejini igacokia mubaruya mugikuyu akaria musi mundu kwenda kundwara igotini aroke rucio nika marutira list ya andu magana mere ma 72 arĩa mabutetwo wĩra thirikari-inĩ ĩno number two maraire makĩnyandĩkĩra message makĩnyendagĩria ngwĩ atĩ ndoka gũkũ nĩ mekũnyingata kĩama merei manyingate rũciũ rũciũ manyingate kesho wanifukuze kwa hiyo chama nambere kana ndige thiĩ nambere thikĩrĩriai mũthenya wa ira andũ aya maroiga atĩrĩrĩ nĩ amwe arĩa mabutirwo wĩra harĩ acio ndĩroiga list ya andũ acio ndĩroiga nĩ aya na nĩ aingĩ megũkũ mabutirwo wĩra gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka thirikari ĩno ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47% no gwakinya ni mawira ma parastato mawira macio ma mabodi wira witu ni kuingatwo gugathinikirwo andu na share itu niyo yari nene tupatiwe haki yetu muthenya waira na muthikiriria please muthenya waira ndirareheirwo list ya andu igana ria 17 akuma kianda kia nyama kima na gikomba na cross road kuria kwendagio maratathi andu aria ma suspendeirwo pini ciao ni tondu ni maremetwo ni kuriha igoti riria ricoketio na thutha miaka itatu mithiru makerwo gutire mundu ungirihwo kindu tondu pini wekira mitambo-ini ya KRA ni suspended ogwo ni kuonania biashara icio ciothe ni hinge irahingwo kuri na gikuyu me mbunge irahingwo kuri agikuyu me thirikari-ini ndiroigirio finance bill ya 2024 ni ekuire mburitatha finance bill ya 2024 yahituka gikuyu biacara-ini mwibange kuinuka na muhinge no itiko ndikuhituka twibunge iyo ndirahituka twibunge iyo tuta tũkũnyitana na mwĩtĩkĩre tũnyitane na magwĩtĩkĩre tũnyitane na magwĩtĩkĩre tũnyitane thikĩrĩriai agĩkũyũ haha nĩ ndakena he mwaria waria wa mĩrũ ahutia ũhoro wa mĩra ndũraga ndĩraga nĩ kahũa na macani finance bill ĩyo ya 2024 nani ako na copy finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani ĩno nĩyo proposal na niĩ nĩ ndĩmĩthomete finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ ngari yothe ĩkuaga macani mĩraa kahũa na cash crop citũ ta makadamia na mĩkorobia nĩ ĩrĩrĩhaga igoti no ngari yothe ĩkuaga igwa ndĩkũrĩha igoti ũguo nĩguo finance bill ĩno ĩroiga mũngĩthoma section ya exemption
finance bill eyo gathonia ngiaga kwaria kuria bunge ajumbe ria mwathurire matongoretio ni majority leader wera wao ni Tunathani wera wao ni guthigucu na thani kuria nigetha marie kiria mareaga Chama. Nene kwenda kusokia gatho kuri andu agikuyu. Choma kabisa. Gikuyu thayo. Gikuyu thayo. Anake na iretu maraiye magikirwo bathi moke matuhure. Dahurira anake agithurai, dahurira anake agithunguri, dahurira ri muru. Damera anake damuthaitha. Mutigathie kuharagania mugambo wa mugikuyu. Ria ipia na muikare mesie. Mahurira irohe tondu matinoka. Anakesio na aidetu asio atheka aroiro agithurai agithunguri asio mekubangagwo tuko na bathi moke matuhure ngai amuthime ni tondu ni muiguire mugambo wa maitu wanyu kiria mucaragia ngai aromuhe mutige kuhuthirwo uru mawira maria mahingikite marohingoka nigetha mutige kuhuthirwo uru tucokei haha finance bill na roiga terere abai mokke hanini kieni kionyererwa ape tiga hanini andu aria finance bill na roiga terere angikorwo we urari haigoti riretwo ria income tax income tax ni pesa iria ciothe uthukumaga mwaka igoti riu riroiga finance bill riroiga terere angikorwo ndukinyetie 10% we na 10% na thirikari yenda 15 ona korwo nduri na gia gutaxwo ni megukuongerera 5% nigetha ukinyie gikiro kiria marenda finance bill no roiga atiriri mundu wothe uraruta biashara ya ngiri magana matano guthi na milioni magana matano guthi na iguru ri aria maraka factories ici ireto cia EPZ ri aria maraka nyumba cia affordable housing ri gutire igoti maririhaga mundu wothe urahuthira biashara ya 500 million gothie nai amwado acio matirerehaga igoti no we wa pro box we wa boda boda we wa kioski ka mugate no muhakore ta ihuta igoti ehetoke kana egwe nekogwa reu thikereriai inyo mwathurire ajumbe anyu mebunge ya 2022 to 2027 mwena wera wa kuruta wa kwera ajumbe anyu tutiathurirwo tuthie tukariaga irio kuria state house twathurirwo tuikare mbunge turorage watho toyo tumurwagirire nacio nacio marabangira nigetha ndikaragie acio marabangira nigetha ndigokage ta guku nie ndinoka guku tondu njetetwo ni kioni na kiama giake nimekuja hapa tondu ndi mugikuyu na mugikuyu ni urahatiriria na finance bill ino na mugikuyu no muhaka ndimurwirire tondu ndina thakame ya mugikuyu wa muico na haha ni ngwenda kwariria mother wa ngari my senior sister Uhuru wa Kenyatta niwe wina muthigi na muthigi ti siasa nikio athuri a kiama me guku Uhuru wa Kenyatta akaneana muthigi kuri mundu uri ugathie gwitia giti gia president wa bururi wa Kenya muthigi wa Uhuru wa Kenyatta wari murathime na nduguthahio mutarataraini wa siasa mundu gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo president Ruto mararia kimwe thagikeno na mojigue ndoiga atiriri Raila Odinga na president Ruto mararia ke riria ndandikire marua makuga ni ngwenda one man one shilling one vote ekerwo thiini wa nandiko report marua makwa mahithirwo ni majority leader Kimani wa Ichung'wa Ripoti ya nandiko irandikwo
negetha egaere Raila Odinga na ciama ciake mawafisi maria mokuo na makegaya nio in the next 2 months. No report ya one man, one shilling, one vote. Ekereguo, Kalonzo Musyoka akehorera thimu nie. Akejira, I am very sorry my sister. Marua makuma kuga one man, one shilling, one vote. Mekerwa thenye wana diko, nenyo nete kopi. No majority leader, uriarewe co-chair, wana diko committee, niarega. Kwa wenyua gekoyo, murare yono agekoyo, aria muahe ire kura, mekore ya buge. Rehumo zikerelie. Na diko report ya hetoka, na neyo toga adieko hetokia, buge ya higoro. Neyo tora adieko hetokia. Eko hetokia, Raila Odinga aheo dirikari, aheo minister siyake, aheo beja siyake, na inyua gekoyo, motiguo o haria murare, haria haku hinyere liyo, todo toga wanyu, oko gayo, ni adu wale age, na ni inyua ige. Reu doka kuhoya rodha kule community ya age kuyo. Viena abere na koro waka na adige. Viena abere na koro waka maka na agire. Nemoa herodha. Nemoa herodha. Mutike inaro ebora yuga kahora modo ni waka muno. Na dotika ya mwarimu. Kahora. Aya, hau nende hame nyara mura igai. Asante sana. Gai ya mura adhime. Thank you. Buwana kioni. Makofi, makofi, makofi. Korona kuhota keke. Korona kuhota keke. Reke irifoti ya na ya finance bill. Etika kutueka mure meiguwa gira ma TV ine. Todomua meiguwa gira ma TV ine. Oleora muera amuera akuligana na olea reda muigwe. Etekira ikugi yage na mesemani yoteno meige. Tuka heo idare mua. Tuka mutare rio ya eroiga. Negata mukamenyaga maudu maria mamukoni. Asante sana. Asante mwere iruhi, thank you so much. Asante sana. Na anuwe kakuthi nape na bareo. Na report isho idho omu kabisa. We Virginia. We Virginia. Warari. Wajab. We Virginia. Munegele huwe. Reke Virginia dhiyo kahora. Iyi. Munaza kana Virginia yuni mumu hii. Mutia kia diyo kaora. Haya, asanti sana. Tureda guka ikinyare geto iku adhuri. Adhuri ya mage ukaga. Nimoke ukai. Hari mwanake wali ile estate. Hari mwanake wali ile estate. Akoro wali tiare, arekia, dhudha wao. Alie, mudogu yetuwa Steven. Kenywe, alafu mheshimiwa Deli tuwe tiali ili tuweze ni kuita wagenye uiteri badhi na wina maji haria eh wende itumulidi ugithia kuelekea.